ndikomaga ona ndingiona toro ucio riu hingo ĩrĩa wĩ toro nĩ ũgũkora nginya higo yaku ĩkĩruta wĩra hingo ĩrĩa ono wĩ wĩra-inĩ waku kana nĩ mũgũnda kana nĩ kũrĩ higo yaku ĩkoragwo wĩra-inĩ ona ũgĩtembea ũguo na magũrũ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra koguo waciarwo nginya ũkahurũka nĩguo higo yaku ĩkahurũka haya gĩtũtarĩrie mawĩra ma higo Okay, higo kĩndũ kĩa mbere nĩ ĩkoragwo ĩgĩthambia thakame ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ nĩgetha thakame ĩyo ĩikare ĩ theru na ĩgakorwo ĩkĩeheria waste ciothe iria cingĩkorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ kũgerera irio, kũgerera kĩrĩa tũranyua na kũgerera ona ndawa. Rĩrĩa wanyua ndawa higo noyo yũkaga ĩka remove ndawa iria nĩgetha citigathiĩ cituĩke nĩ cia me affect. Tondũ ta rĩu kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mathĩna ta ma gout kana mathĩna mothe maratũma ũnyue painkiller gũtirĩ kĩndũ kĩ affectaga higo ta ndawa icio na nĩkĩo higo yo yenyewe ĩcithambagia ĩkeheria. So kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthambia thakame na kweheria waste ciothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na kĩndũ kĩngĩ nayo nĩ ĩkoragwo ĩgĩtheria ĩgĩ-circulate thakame ĩgakorwo nĩ ĩraruta thakame thakame ĩrĩa ĩkoragwo higo cikoragwo ci abdomen na cikoragwo gũkũ haha thĩ wa mbaru. Haha andũ maugaga nĩ maraturwo nĩ higo. Na angĩ maugaga nĩ maraturwo nĩ higo tondũ nĩ ũgũkora patient okaga kwĩra niĩ ndagĩtarĩ nduragwo nĩ higo. Ũkamũria ũmenyete atĩa nĩ ũturagwo nĩ higo, agakwĩra niĩ gũkũ ndirahota gũthiĩ. Rĩu hau nĩ ũgũ take chance ya kũmwelimisha ũmwĩre higo itirĩ gũkũ. Higo itikoragwo gũkũ. Higo itirĩ gũkũ. Ciĩ haha thĩ wa mbaru ĩno na hau thĩinĩ. Na ciĩ handũ thĩinĩ mũno nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa gwakinya nĩ watuĩka nĩ wagĩa kidney failure na nĩ waheo higo ũgĩkwo transplant ndĩkĩragwo gũkũ igũrũ ĩkĩragĩrwo haha thĩ tondũ gũkũ mangĩgakinyĩra nĩ kũraihu. So nĩkĩo ũiguaga rĩu hau nĩho njoragia mũndũ na wanekĩrwo higo aca ngakĩmwĩra ndũ higo ciaku itikĩrĩ gũkũ. We ũraturwo nĩ nda. Nĩ nda kana hihi gũkorwo nĩ thũngĩ ya mathugumo. Rĩu tũgagĩtuĩka a kũrora kĩrĩa kĩragĩtũma aturwo. Rĩu nĩguo ngugaga higo nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mũingĩ na ta rĩu higo ĩyo waigua ĩ gũkũ ĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ mĩkiha kana veins iria cikoragwo cigĩruta thakame kuma ngoro-inĩ cigĩtwara higo-inĩ. Koguo wĩra wa higo nĩ mũingĩ mũno na nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũteithia na maũndũ maingĩ na ĩgakorwo bado hena hormone ĩkoragwo ĩgĩ-produce kuma maru-inĩ. Na hormone ĩno ya produce ĩrehaga yũkaga na bone marrow. Ĩrutaga bone marrow. Na bone marrow ĩrĩa nayo ĩgatuĩka ya gũ-produce red cells. Iria cikoragwo cikĩruta wĩra ũrĩa naguo mũnene thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩa nĩ wa gũkua oxygen cigĩ-supply thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Koguo nĩkĩo ndĩrauga higo nĩ ya bata. Na gũtirĩ hingo ĩkomaga ĩkoragwo ĩ wĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ higo ngũrũ na higo nini? Aca. Higo nĩ higo tondũ nĩ gũkorwo na kana rĩngĩ nĩ gatuĩkaga higo ciako nĩ njũru gakarutwo rĩngĩ gekũhoywo nĩ nyina yake kana ithe. Koguo gũtirĩ higo nini na gũtirĩ higo ngũrũ. Na rĩu rĩ angĩkorwo nĩwe ĩkĩrutaga wĩra wa gũthambia gĩko rĩ ĩkũgũmĩrwo nĩ thĩna wa gĩko atĩa kana ĩkũgũmĩrwo nĩ mathĩna marĩkũ? Rĩrĩa waga kũmĩmenyerera. Kemenyagĩrĩrwo. Ĩni mũno. Higo nĩ wagĩrĩirwo kũmĩmenyerera mũno. Kwanza andũ arĩa magucagia thigara makoragwo me ũgwati-inĩ mũnene mũno wa gũkorwo makĩnyitwo nĩ thĩna wa higo. Andũ arĩa manyuaga njohi ici ndũrũ na kũnyua njohi take cautions nĩ megũkora precautions nĩ megũkora magĩka atĩa magĩnyitwo nĩ thĩna wa higo. Na gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrakorwo ndũranyua maĩ kwa ũingĩ na sana njĩraga andũ wĩmenyeri kũnyua tũmaĩ tũraru ti maĩ mahehu tondũ maĩ mararu nĩ mathambagia higo narua mũno. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mangĩkorwo magĩtũma higo cia mũndũ ituĩke cia kũrwara. Rĩu koguo nĩ wĩra waku ũmenyerere higo yaku na diet ũhoro wĩgiĩ cumbĩ ũguo wonaga twaruga irio tũkambi kuongerera cumbĩ metha-inĩ ũkona nĩ wareherwo cai ti mũcamu cukari ũkambi kuongerera cukari ũrĩa bado ũkoragwo ũkĩ-risk higo ciaku. Na andũ arĩa makoragwo me hatari-inĩ mũno ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa higo kana mathĩna ta rĩu kidney infection, kidney stones na cyst nĩ andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari na pressure. Tondũ rĩrĩa cukari wambata mũno nĩ ũthiaga ũkambia kũ-block tũmĩkiha tũrĩa twa gũ-circulate twa kũruta thakame higo-inĩ nĩgetha ĩtuĩke ya kũingĩra ciĩga-inĩ ici ingĩ. Rĩu tũmĩkiha tũu twahinga
ni ugukora mundu ucio akinyitwo ni thina wa murimu wa higo. Okay. Nake mundu wa pressure ndiagirirwo kuhaica muno kana guikuruka muno na cukari taguo ona wa guikuruka ti mwega ni ugukora mundu akinyitwo ni thina wa higo. Na pressure irehagira sana haha yambata muno ringi gathie blood vessels tumikiha turia tukoragwo kuria thiini tukaremwo tugakorwo tutiraruta thakame ya kuigana na ugakora mundu ucio ni ambi kugia na mathina ma higo. Right. Andu angi nao magumagirwo ni thina uyu wa higo ni atumia. Atumia ni magumagirwo ni mirimu ino ya higo muno. Tariu no ukore ringi atumia mathimitwo mirimu ta igana rimwe. Ugakora mirimu 20% ni ya higo. Okay. Nera magumira niki ni tondu hatire andu makoragwo me risk ni ya kunyitwo ni infection iho twitaga UTI ta atumia. Right. Kana urinary tract infection. Right. Tondu mutumia ni akoragwo very exposed. Na yo bacteria ria yariki kuingira thiini wa mutumia ni thiaga na ikambata thiini wa bladder. Okay. Na yambata thiini wa bladder igucoka ingire thiini wa higo. Okay. Acio higo iria ciambie kuremwo ni ku function uria ciagirirwo na ugakora mutumia ucio ni agia na mathina ma higo. You mean infection ino igire thie nginya higo-ini? Ni wega fiu. Ikuingira nethi na nikio twiraga andu ndukasiumu ka infection ka uraigua. Right. Thiororwo tondu no gakurehere thina munene muno ungirahotire kugiririria. Tondu tukiaria mohoro wigie higo ciatuika ni ciarwara guthondeka ti raithi. Niguo ma. Na ni ugukorwo githi dialysis. Taru andu ingi mathia dialysis maita 3 wiki kana 2. Right. Na no nginya uthi tondu higo icio ndauga ciruta wira wa guthambia. Ndu angikorwo higo ciaku itirathambia no ukubindwo thi dialysis. Tondu korwo ti uguo ndungi survive. Na nikio ronire ta juice hena muthuri urariraga athiete thibitari agakora gutiraru kiria ndaruta wira gutirathambanio tondu ni uria ruo ruria iguaga acoke inuke na ruo ru I imagine agakorwo na ruo ruingi muno ukiona muthuri tocio akirira ni kumenya ni uria araigua na kiria aragerera. Koguo dialysis mundu athiaga tondu higo ni iregire kuruta wira tondu wira wa higo no wa guthambia. Ndu agikorwo ndiragithambia waste iria ciothe ciraingira thiini wa mwiri ri igucoka erekererie protein iria nayo ingire mathugumo-ini. Yaingira mathugumo-ini hau naho riu ni gwathukana makiri tondu protein ndiagirirwo kugerera mathugumo-ini kana higo kurekereria protein. So higo ni kindu gia bata na nikio njugire niyo iruta wira uria munene muno thiini wa mwiri. Na tariu ni gukora mutumia muritu atumia ingi kaingi marituha ni magiaga pressure. Na nikio njugire atumia nio makoragwo me risk ni ria nene fiu. Ni ekugia pressure ekore pressure yake ni haicire yaga go control uria kwagirire no ekore bado higo ciake igituika affected. Oh Lord. Yes. Tukiaria uhoro wa higo ndagitari turariria uhoro wa mathina mariku? Turariria uhoro wa mathina ma higo. Mirimu ta infection. Yes. He infection ino ndauga na infection iyo yukaga i bacteria. Na no ikorwo yumite thiini wa boil ire koragwo thiini wa mundu kana bacteria ire ko thiini witu tondu kwi bacteria ire ko thiini witu ire iteithagia go fight bacteria ingioka kuma na nja. Right. Riu no ikorwo yumite kou ikaingira thiini wa higo no gakora no anyitwo ni thina wa higo nicio twitaga kidney infection. Right. Na hegi nayo twitaga kidney stones. Kidney stones ni toguo ndauga uhoro wa kuongerera gacumbi gacukari cithiaga cigambia guform tari mahiga kuria thiini igacoka igacamania na fluid iria ikoma riu yoma taruo na aria mathinjaga higo no ma understand kiria ndirauga tondu gutinia higo yo kore tari manyamu meyumbite uguo mahiga nikio wigua mundu akirwo ena kidney stones na ni very painful. Oh Lord. Iginayo ni cyst ni fluid ni mai maingiraga kuria higo-ini. Ni mai maingiraga kuria higo-ini to ria njugire riria kuria kwa block kuria higo-ini hena mai macokaga makarekererio ni higo tondu ni kiremirwo ni kuruta wira makambi kuingira thiini wa ciiga cia mwiri. Na niho hau ukora nginya mundu ni araimba maguru ni araimba uthio na wahihinya ukona haratigwo tari ka dimple harahonderera uguo. No rigi ona ndukumenya wi muibu ukwirwo ni mundu niki wokira wi muibu uthio we ona ndui. Riu nekio ndirauga okorwo ni wina thina tocio ni mai makoragwo makirekererio ni mai makoragwo marekereirio ni higo. Okay. Na magakorwo mai mau ti macunge mena protein ndu makaingira mikiha makaingira mwiri
na niho hau ugakora mundu nginya ni ambia kugia na thina wa gwithwa. In fact wina thina wa higo no ukore nginya ugithwa ngothi muno na ugatwika reddish. Na riu ni ugwiciria ringi ona no korwo ni thina wa ngothi ndinaguo na higo ni higo ciena thina. Na kindu kiuru na higo citire symptoms iria ciukaga direct. Na nicio thiete gukuria riu ati citire symptoms cia guka direct hatire. Ungigoka kumenya higo yaku ni affected no ukorwo ithiete nginya stage 2 kana 3 ni ikaraga muno. Na symptoms ciayo ni toguo ndauga. No ukire ukore wibite maguru sana wimbaga maguru guku tuthungwa-ini no thiu. Na wahihinya ugakora ni kurahondera ndiroeka no menya he taru haingi hinya uguo no ni hacoka higo yo riu uimbite ni undu wa higo haticokaga. Na ndinauga ati waimba ningi no higo tondu wina mathina maingi mangituma uimbe. Ngoro ingigia thina no uimbe, ungigia na thina wa liver no uimbe. Koguo to higo wike ingituma. Nikio ingiuga ungiigua kana wone thio thimwo umenyeke niki. Kindu kingi nakio ni kuigua toraremwo ni kuhuhia kana ukaigua mihuhiri yaku ti toria irahanaga. Ukaigua ni ta kwina slowness ikuo kana ndurakinyia miruki uria yagireirwo. Kindu kingi nakio ni kwaga toro. Ukoragwo ni toro ugakoraga urageri gwetha toro ndrona we wiciragi ni stress. Na ringi ti stress winacio ni tondu kuria thiini wa mwiri waku kwina maundu marekika matari mega. Undu ungi naguo ni kunogerera. Ugakorwo wi munogu muno kuigua joint ciaku kana mwiri waku nduri na hinya. Na he handu ningi tukinyaga ha gukora ugitahika. Ugakora ni uratahika ni uraira ngoro. Na ha muico biu haria riu tugaga hau ungiona hau umenye ti kwega ni kuthuguma thakame. Tondu higo watwika ni urathuguma thakame kuria higo-ini ni guthukanire biu na kwehinga na gwakorwo riu gutire kindu gutire waste ona imwe irahota guthambika kuria. Riu ugakora ni urathuguma thakame. Agacoka ukona athuri taya makona prostate. Na nikio njiraga athuri ingi wakinya 40 years and above ni wega guthi kuroragirwo prostate yaku. Tondu prostate nayo ingiambia kuimbira kuria thi ni kuhihinya mukiho uria urutaga mathugumo higo-ini wikurukitie wikurukitie urethra-ini. Koguo thi urorwo umenyeke kana prostate yaku ni njega kana ti njega uthondekwo. Tondu higo ya hinga uguo mathugumo mau mekwambia gucoka higo-ini na mambie gucina higo. No ririkane kiria giothe kingirite thiini wa mwiri gigacungwo ni higo giatwika ni kuma giko ki waste na giko gi thumu. Riu nawe riria umite Naikuru ugiuka Nairobi ukaigua mathugumo mwe haria Naivasha ndukauge ati ndikuhingiriria. Nima no uhingiririe tondu hakiri ciaku ni iraruta wira muscles ciaku ci sawa. No higo wahingiriria umenye higo ciaku uracikio gwatini tondu uria ni thumu urahingiriria. Higo ni cirikirie naguo wagirirwo ume mundu aingire kamutitu hari uguo Naivasha kabo mwire arugame haria kinari niguo ini tondu it's that serious sure. Iyo ikoragwo very iyo ni sumu. Mathugumo mako me thumu. Kana ukaigua kioro kinene ukahingiriria. Niho hau ukoraga andu ni marwarire koroni ni ugiire na mirimu ingi tondu urahingiriria kindu kitwikite waste kindu higo cinogetio nikio na kiagirirwo ni kuma nigetha cihuhie niguo nacio ciana irwaraga higo atia. Ciana nacio ni irwaraga higo no ukore mwana ringi aciarirwo na thina wa higo. Na he kindu kingi nakio kinyitaga ciana muno otho na andu agima na niyo sore throat. Sore throat no onaga andu makinyitwo niyo calcium. Iyo no ikurehere thina wa higo tondu riria yambiriria guguthumbura higo igukorwo igifight nayo sore throat yo bado igakorwo hena tumaira ikurukia tutari twega. Koguo higo ira fight bacteria iria na ikageria gutheria. No riu nawe waigua sore throat gaku nduguthi guthondekwo ugakarekereria. Riu higo ira ikoragwo igifight indirect na sore throat iyo. No ureciria no ringi nitakahoma karenda kunyita uka-assume. So ciana nyingi ni cikoraga mathina-ini ma higo na maundu ta mau. Ugakora mwana ni ari na sore throat ringi mamu wao aki-assume gagithira no ndamenyire higo yo gathira kana hena damage gatiga geka thiini wa mwana. Kindu kingi nakio ni kwaga kumenyeria ciana citu kunywa mai, guciheaga matunda kwa wingi na gucihe greens vegetables. Icio ni indo njega muno twagirirwo kuhea ciana citu. Ndutige gucimenyeria macukari
wow ma crisps ma yogurt aca ona kabomenyerie mwana waku ibabai ugathie ukarithia akanywa kana irenge ukablend ugekira uki na iria akanywa tutigane na maundu mau nigetha tugerie ku avoid maundu maya tondu utari na higo tita wiho no ukorirwo ugisurvive na dialysis kana ugikwo na bado ona ungicenjio higo no ugubatara gukorwo wi under medication gucenjio higo ti kwa mwisho waku yes no wacenjio no ni hena dawa iria wagi gukorwo kinyua all through ginya riria Ngai akenda koguo nitugerie kwimenyerera wauga kumenyerera higo ni kunyua mai muno kuria vegetables kwa wingi kuria matunda na kugeria gwika exercise na ici exercise ningi tigakorwo cie too much kana cikorwo cie less cikorwo cie hau in between to no wike too much ningi citwike ni thumu mwena uria wike ningi less ningi ni thumu koguo wagirirwo gukorwo we hau uguo ki balance so exercise urauga ni ta walking jogging no korwo ni ici press up kuruka kamba warĩrĩria ũhoro wa stage 1 na 2 na 3 ni ukugwetete ndagĩtarĩ ũguo ni kuga atia stage 1 ni ikoragwo ihana atia stage 2 ikoragwo ihana atia stage 3 ikoragwo ihana atia okay stage 1 na stage 2 cikoragwo ta ihanaine tondu toria njugire itire symptoms na ndungimenya kana wina thina na nikio njugire ungĩigua wina ka infection kana wigue wina kaundu karakugia tengera uthie urorwo whether we mutumia we muthuri kana ni kana gaku uraigwa gakiuga thie urorwo tondu no karehe thina ucio riu koguo stage 1 stage 2 gutire any symptoms na ndungimeigua no stage 3 yakinya igithie stage 4 niho kwambia kuona dalili icio njugire na igikinya riu ni stage 5 hau riu ikoragwo chronic ni thirire riu iyo no githire riu ukadirwo nawe na uhoro wa dialysis kana ugikirwo ingi na nie hau niho itendaga tukinye riu njiraga mundu ukatuthare higo yo tene tutanakinya haria tondu twakinya haria ni ugutwara na thina muingi muno na hatire bata uture na thina no ndungirahotire kugiririria na riu nikio njira ikaraga ukiroragwo okorwo ni pressure ikaraga ugithimagwo tondu gutire mundu nginya pressure ikihaica kana igiikuruka okorwo ni diabetes ikara ukiroragwo okorwo ni uhoro wigi infection in fact ni screening na hata si ati na take na ona gicagi aria me gicagi ni megwikwo uguthio thimirwo urorwo kila kindu urorwo tumathugumo urorwo pressure urorwo cukari woneke kana wi sawa na ni kindu gitego take mu ihinda iraihu no wikage uguo ringi mweri rita rimwe kana after mieri 3 uka make sure we sawa mathina ma higo ni maingihite muno ni irio cituraria ciena chemicals kana niki kirathie na mbere ndagitari mathina ma higo ni maingi toria njugire kwanza atumia mena mathina mau muno na riu na wathuri ni aria riu makinyite age ino ya kugia na uhoro wa prostate tondu prostate twiciragia wero wina prostate ni gukura kwa prostate ukoragwo nayo wakinya mwana obo thiini wa nda ya nyina akinya wiki ya 8 niguo prostate ithondekagwo yes prostate ikoragwo ho ni murimu mwana thiini wa nda ena wiki 7 ambaga agathondekwo kindu gitagwo testis testis ciathondekwo hena hormone cirutaga na hormone iyo niyo itumaga prostate ithondekwo riu koguo prostate ithondekagwo na wiki ya 8 mwana thiini wa nda riu ni kindu ukoragwo nakio koguo riria wathie kana woka ndaguthima ndakwira wina thina wa prostate ndiga gutengera hakiri uge riu ni gukua ndirakua ndina cancer asa kwina prostate enlargement na niyo yo imbaga koguo ni kuga atiriri ni ta breast cancer ti kuga ati breast niyo ithina cancer niyo ithina koguo prostate ikoragwo ho ikagia cancer tiyo ni uguo riu ni ndanyita tutikoragwo tukimenya nikio tumwitaga mutuhigie ndagitari Ngai witu amurathima thank you muno riu ri riria mundu ukite ri kwanyu ri thiini wa thibitari yanyu ri tariu no tuigue ati ri kuri mundu urenda tondu ni encourage andu muno mathi check ups no korwo matiraigua uru mundu angiuka guthimirwo thina wa higo gwaku tariu tarucio ri mukamurora ki kindu kia mbere turoraga
twikaga uhoro wa mwena wa kizazi giothe niguo turoraga no turore mathugumo no turore thakame-ini na no twike ultrasound icio nicio cigutuonia mundu uyu uri ahana no ithimi cia mbere biu ni icio igiri ndauga no arorerwo thakame-ini no arorerwo mathugumo-ini gungigakinya ni ultrasound ni kuona okuo ndagitari ekuona hena kaundu ona gatari kega agakwira thi wikwa ultrasound undehere result kana agagwika okorwo ni ena macini ni egugwika koguo icio nicio ithimi iria tukoragwo tukirora tondu tukoragwo tukirora protein thiini wa mathugumo to mathugumo atiagi gukorwo na protein yes na protein ti kindu ngiona no urorire na microscope no urorire na microscope nigetha wone no riria wekwo urinary kiria wekwo results wekwo test cia urine mathugumo na twendaga matene biu tondu mau nimo megutuhe result iria njega ni tukuona kiria kana wina prostate kana wi sawa niguo turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Carol Mwangi agithi na mbere na gutwira uhoro wa higo na tugicokereria ni egutwira atiriri ni haha kinyaga hau mundu akerwo riu higo yaku ni yathira na no nginya twethe mundu wa gukuhe ni ndawa eregaga kana ni haga kinyaga hau nigetha twirwo riu higo iyo yaku ndingiruta wira no twambirie gwetha mundu wa gukuhe higo nake atwire atiriri niki gitumaga mundu ri wina higo na mwandu aria muciaranirwo nao kana nginya amamu wanyu matingikuhe higo yao tugathi haraya ni turacokereria Kameme TV muthingi wa ruriri Urerorera Kameme TV. Season enjoy na Go TV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie Go TV leo ujinice na the best futa live on Supersport. Go TV. Love it. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Tugithii na mbere na kwaririria mathina ma higo twina ndagitari Carol Mwangi agithii na mbere na gutuhigiriria ni nyendaga kuhutiriria maundu maria korwo atuthomithia ringi niwe wakorwo wakinyitanira na ithui thaa ici ndagitari ni atwira muno ni kunyua mai maingi muno andu aria manyua njohi nduru muno makiria hatari na githimi makorwo magithima muno na ni agitwira ona nginya gukorwo andu aya magucagia thigara andu aya makoragwo makiria cumbi mwithi cumbi utarugitwo na gutinda ukiongerera cumbi irio nginya gacukari ni arauga neke to minimize ona kungihotekeka wage gucihuthira wikire kanini muno ni wega muno na gutuika cumbi no ugibatara kathiini wa mwiri waku undu ungi atwira ni kuria mboga muno na tumenyerie ciana citu kuria mboga na gutiga kumahe irio ici cietagwo junk food tondu indo icio ni cithondeketwo na preservatives na chemical nyingi muno na tukahe higo citu wira muingi muno wa gutigirira ati ni irahota kuruta giko igagikorwo ni twacigumira na mawira maingi muno na chemicals nyingi muno agagikorwo ati ni iraremwo ni kuruta wira koguo niguo ndagitari arauga kunywa maji na uthie na mbere na kuria mboga ndagitari turoka riu nigetha ikereka ria mwisho twaririe uhoro wa transplant ndiraigwa director witu cha muno arathie na mbere na kuria ciuria mwena uri ungi wa studio ino transplant ni giaga andu muno na ni ikoragwo very hurtful kuona mundu wanyu mwendete akiheo ikarema na kamutiga na aria mathie marwarite thina wa higo na makahuruka maroma makwega kuraga na wandu aria marathie na mbere na kuhurana na murimu ucio ri tugakimahoera kuhona kwa naihenya tuthie thiini wa
kiuria giki ni haha kinyaga ati riu higo eno ni arema kuruta wira na no nginya mundu igire thini wa dialysis? Okay, kire kingituma higo etwike riu ndiraruta wira ni hau njugire stage 4 kana stage 5 na yambagiriria stage 4 ugakoraga riu higo ni failire fiu na ndiraruta wira na hagatwika riu no either no ukirutirwo no uheirwe ingi tondu itirutagwo itirutagwo no wikirirwe ingi niguo gukinyite itirutagwo cikaraga hau citikorwa itirutagwo asa ndingirwara na nikio wonaga ta riu uria ngwirire higo icio cikoragwo cihangite tumikiha-ini twiri mukiha ucio niguo ruta thakame thiini wa ngoro ugasupply ugatwara higo-ini nigetha higo ikahota kutheria thakame iria ikahota gukorwo igi circulate thiini wa vessels cia miri itu na higo yo ru uraigwa haha hena higo igiri haha thi ni hari tumikiha no ukore ringi hena mundu higo yake ina mikiha 3 kana mikiha 4 riu tumikiha tuu niho waheo higo ikiragwo na sana higo eno ikiragwo mwena worio na nikio raigwa hatikoragwo hena bata wa gutinda ukiruta iria tondu icio ni iferire gutire wira iraruta. Let me ask you, tumikiha tutu ri tumikiha tutu twathiri koguo nikuo tukoragwo ni ta mai ma muferethi wa mai mundu no atinie muferethi aurorie muferethi ni ungi koguo ni kuga uyu thau ni turengagwo tuga connect na miferethi iria irengirwo na higo iria hari urio kudonateire higo yaku na riu nikio wonaga gutithinjagwo guku iguru tondu riu ungigakinyira higo icio ni wira muingi nake muthinjwo murutwo yake ri umuheani wa yake rutagwo atia murutwo nake riu nake ndegugithe riu ucio ndegukibindwa agithijwo haha iguru haria higo ciri we athinjagwo makiria ma muheo ini no riu no nginya ambekwo ithimi kuoneke kana higo iyo no imachina uria arahe higo iyo right koguo ikoragwo higo iyo ya muheani irutagwo haraihu muno no ino irekirwo haha na ni ugukora ringi mundu ni aheanire kidney ta riu ni ugukora ringi ni mundu muniaru ni arwarire higo na gwarorwo muciiri gugakorwo ringi ni mwana wake uria munini ungimuhe higo na gugatwika no akimuhe na ringi no menya wendo wa mwana na muciari riu ni ugukora ringi mwana ni etikira kumuhe higo no mwana uria uthinjirwo ri gugatwika ningi bleeding ni arega gu stop no kaigwa mwana ucio ni atwika wa guthii na hau niho ndirauga handu atukinya hau ri gutwikage hena mioyo iria menini irathiri reke tugeri kwigitira na maundu maria mothe marehaga thina wa higo tondu ta riu hena kwina mikiha ino minene ikoragwo igisacurate thakame thiini wa mwiri na no ukore ta riu uguo ta riu mundu uria ungithinjwo nda maramagwe no uria ungitemwo handu ta haha tondu haha ni hari mukiha munene muno sacurate thakame na haha na haha no ukore ucio mara make maitikire ndaracugurikirwo uyu utemirwo haha no uracugurikirwo tondu thakame wengiuma uguo within 6 minutes we no athii no uyu mara make maitikire ndandiri thakame nimekuhota kuohwo nimekuhota kuohwo na macokio no uria ri thakame hari etineirio mukiha ucio ri ni uraminja thakame na nikio wonaga kaingi ona ungitemwo wiragwo wohe urumie piu nigetha thakame ndigaume tondu higo inging'ara ni uguo na noho hau tugire mundu ndagirirwo gukorwo agithuguma kaingi na ndagirirwo gukorwo agithuguma hanini ugakora ringi muthenya ni urathira uthiete bata munini maita meri na ringi no uranyua mai nduri safe kana ugakoraga ningi ni urathi maita maingi makiria ukira maria wagirirwo ringi ugakora ni uthire maita 5 per day na gutire kuratuka ningi ti wega tondu higo ni gutuma higo ciaku citwike nikiria dehydrated koguo ri ni wega ku balance na unyui wa mai tondu no unyue muno uture kioro ni urathukia na ndwagirirwo tondu ndwagirirwo guthi kioro gathi mathugumo mahana u ndwagirirwo mathugumo maku magi gukorwo me somehow me aba kana bagu metate matire tiero muno na tim clear muno
riu koguo no wagĩrĩirwo gũkorwo balance na ndũgathi bata mũnini ũkore mathugumo maku nĩ matwĩkire kara nĩ matwĩkire strong tea ũteng'ere thibitarĩ ũkiugaga wĩna thĩna wa higo nĩguo aca nĩguo kũringana na kĩrĩa ũkũrĩte kana ũrarĩte kana ũranyuĩte right Nuru no ukire rũcinĩ ukore mathugumo mahana strong tea kana maria marĩa twakoraga gĩcagi kwaura ũteng'ere thibitarĩ uge ndĩna thĩna wa higo na hingo ĩyo nĩ kĩrĩa ũrarĩire kana kĩrĩa ũranyuire tũroria atĩrĩrĩ rĩmwe andũ nĩ meragwo atĩ mekĩre maĩ ma kũnyua cumbĩ mwega mũnini atĩ ndũgathugume mũno nĩma no ndwagĩrĩirwo o ta ũrĩa njugire ndũkamenyere cumbĩ ũyũ wa gwĩkĩragĩra thĩ yes ucio nĩ poisonous right icio no ũkũrehere mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ rĩu ona nĩ ũgũka nĩ ndanacemania na arwaru aingĩ rĩngĩ ciana ciao nĩ nene na no irathuguma ũrĩrĩ agakwĩra niĩ ndĩrathire ndĩrerwo ndĩmũheage tũmaĩ twa cumbĩ ũtukũ agĩkoma no hingo mwana ũcio areka ũguo arariski nginya higo ciake nĩ kũng'aria higo nĩ kũng'aria higo ciake tondũ maĩ marĩa ti atĩ atherũkiri na cumbĩ ekĩra cuba-inĩ anyua ekĩrĩra metha-inĩ na gaciko gake ũgakoraga ningĩ andũ aya anene mũno aya mena thĩna twĩtaga obesity acio nao nĩ makoragwo me riski-inĩ nene mũno ya kũnyitwo nĩ higo nĩ ũndũ wa ũritũ ũcio makoragwo naguo so maũndũ ta mau nĩ mũtwagĩrĩirwo nĩ kũrora ndagĩtarĩ nĩ ũkugĩte ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mokaga marehagwo nĩ mathĩna ma higo nĩ mathĩna ta marĩkũ okay ta rĩu mũtumia angĩnyitwo nĩ thĩna wa higo mũtumia ũcio no akorwo nginya higo ĩyo ĩkĩriski ũhoro wake wa gũkorwo ena thĩna wa high blood pressure no akorwo onokorwo ndararĩ na cukari nĩ anyitwo nĩ cukari na no ũkore bado ena thĩna ta wa ini kana wa ngoro tondũ thakame ndĩracera wega thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na nĩwe ngoro nĩyo ĩheaga higo thakame kana ũgakoraga nginya nĩ ũraturwo ndũrĩ bone marrow ciaku itirĩ stimulate kwa sababu higo ciaku itirĩ na wĩigĩrĩrĩku na ta ũrĩa njugire higo nĩyo stimulataga bone marrow nĩgetha gũkagĩa kĩndũ gĩtagwo red blood cells na red blood cells ici nĩ cikuaga ingĩraga thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ gũtũhe rĩera na nĩkĩo iguire ndauga ũngĩigua wĩna thĩna wa higo ũngĩigua ũkĩremwo nĩ kũhuhia na ndũrĩ na thĩna ũngĩ no ũkore nĩ higo ciĩna thĩna tondũ oxygen ndĩraingĩra ndĩrahota gwĩka atĩ thakame kũruta red blood cells cituĩke cia circulate oxygen thĩinĩ wa mwĩrĩ haya okorwo nĩ athuri mũthuri wĩna thĩna wa higo nĩ akoragwo ena thĩna mũingĩ mũno haswa gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhiko ũgakoragwo mĩena ĩgiĩ hinya wa ũndũrũme nĩ ũthirire mũtumia ndara understand rĩu koguo hau nĩ ũrabatara mũndũ ũrakũ understand mũno makĩria nĩ ũkorire nĩ ũrumirwo nĩ ũgĩire na stress wĩna thĩna wa higo na wagĩa na stress na wanyitwo nĩ depression rĩngĩ nĩ wagũthwo nginya nĩ cukari tondũ ona gwaku mũciĩ ndũrĩ na thayũ tondũ naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrehire kũmenya na mũtumia ndarenda ku understand tondũ higo we ũrafight na ruo rũrĩa rũroka na higo na thĩna ũcio rĩngĩ ndauga wa kidney stones infection kana cyst ona nĩ tuge ndũkinyĩte gũkorwo wĩna kidney failure no wĩna thĩna wa higo ta rĩu infection wĩna infection wĩ mũthuri ona mwena ũcio ndũngĩhota gũ-perform ũrĩa kwagĩrĩire tondũ kĩu nĩ kĩga kĩmwe kĩa gũ-circulate thakame na nĩ ũĩ hinya wa ũndũrũme nĩ thakame so ĩngĩkorwo higo ndĩrakĩruta wĩra wayo rĩ performance ĩgũkiuma kũ mũndũ no ekwo dialysis ndagĩtarĩ arabu higo ĩriũke aca ĩngĩkorwo ĩ chronic ndĩngĩriũka ĩyo rĩu ĩkoragwo ũgũtũra wĩkagwo dialysis nginya rĩrĩa Ngai akenda nginya rĩrĩa ũkona higo nginya rĩrĩa higo ĩrĩa ũkona higo ĩngĩ na njugire bado waheo higo nĩ ũgũkorwo wĩ under medication tondũ andũ aingĩ meciragia nĩ araheirwo higo rĩu nĩ ũguo okorwo rĩngĩ nĩ mũramũikagĩria kagana mũgatiga tondũ nĩ mũramenya nĩ arekĩrirwo higo rĩu ndarĩ na thĩna aca nĩ akoragwo mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩnyua ndawa na no nginya acinyue rĩu koguo bado ĩyo no journey ĩngĩ very difficult koguo kaba kũmenyerera higo citũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma ũthũkie higo ciaku ithũke geria gũkĩ-avoid nĩ tondũ higo yaku gwĩrire nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩyo ĩrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ona ta rĩu ũguo tũikarĩte haha nawe no ciraruta wĩra twagĩtigana na njohi na mathigara tondũ nĩ makĩrĩ maki hatirĩ bata gũtirĩ kĩndũ ĩrokera matikahũre otherwise reke njũrie atĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga
higo ya mundu ni aheo na ni arega kuruta wira. Okay, no uheo higo na erege kuruta wira ringi fail ni tondu ringi kuria iguru mikihe ĩrĩa ĩra circulate thakame nigetha ĩthiĩ higo-inĩ ĩyo waheo nayo ringi ina blockage ciayo na ringi niwekirwo na ndunarorwo uria kwagĩrĩire. Riu iyo nayo igatuika ni ya fail na gũgatuika riu gutikiri undu ungi ungikwo. Ĩngĩ fail no uheirwo ĩngĩ. No uheirwo ĩngĩ kana ũgĩthi dialysis riu wikagwo dialysis. Higo ni igethagwo andu aria mahihi makuite kugethwo tuseme kwina mundu wagi tondu ningionaga kuri andu maugaga niki magethaga anga konea kuri ndagitari wa wokita higo ni rutagwo mundu angikua atana heha biũ aheane no irutwo haraka muno na save itana kuonayo. Otherwise tukumenyerera higo na gwika atia tondu riu urona ni ndakimaka. Tukumenyerera higo na kurora weight itu kiu ni kindu kia mbere. Tugeri kurora uritu uria mundu enaguo, ugeri gwika tuzoezi na ndauga ndugeke muno na ningi ndugeke less. Ningi kindu gia bata muno ni diet. Urore kiria uraria na kiria uranyua na kugeria ku avoid carbohydrate. Tondu icio nacio ungithi wira wina thina wa higo kana wina kidney infection kana kidney cyst kana stones, kindu kia mbere wagirirwo ni gukata ni kindu giothe kirakuhe carbohydrate thiini wa mwiri. Kindu kingi nakio ni twimenyeri kuria matunda, kunyuaga mai no kanyuaga tu mai warm. Okay. Na kuriaga greens kwa wingi. Right. Yes. Koguo tugeri ungigwa wero uguo geri ku avoid indo ta nduma, kuriaga indo cingi kuhe carbohydrate ya iguru kana protein nyingi. Nigetha hote gukorwo nawe ugifight mwena waku no githondekagwo tondu ciamenyeka tene ni ithondekagwo no kahona. Ona kidney stones icio ni uguthondekwo na cituike cia guklia no hone. Devi aka aroria tiriri Wakeshi, please njuririe ndagitari atiriri ngoretwo ngiturwo ni nda kwa ihinda mwena wa right lower abdominal, not normal pain tondu ngoragwo na very severe pain. Nikienda hosi napewa madawa after 1 or 2 months inarudi accompanied by vomiting. Could my appendix have filled kana ingikorwo na thina uriku? Okay, ndikwenda kumwira niwe ferete ni appendix ferete no gukorwo ringi ena thina ungi onokorwo no infection na no akorwo bado ena thina wa tuge for example kama ta small intestine ringi cikorwo cina gathina kana na gastritis oneyo no itume akorwo akireact uguo tondu na H pylori ni tumaga utahike. Okay. So the best thing to do ni guthimwo amenyeke haswa niki kiramuthumbura. Aguthia thimwo mathugumo Ndiu athi kwi ndagitari ri ajerethera ri ni ngumenya niki nguthima. Na bado mundu ina thina wa higo ni ekoraga agiturwo ni testicles. Kiu ni kiuria njuritio muno ni andu aingi. Ni nguriganiirwo ni mundu ni akoraga agiturwo ni testicles no wicire ni infection winayo no kore urathi kurorwo infection ikaga ugakorwo ni higo cina thina tondu wa hormone iria ikoragwo igi produce semen kana sperms igakorwo ni ra affect mwena ucio. Mundu ranjuria mutumia tondu ndakiriri eguturwo niko mutumia kindu ekaga ni mayo nake mayo make ni mathiaga thi tondu ndari na thayu na mwena ucio nduri sawa niguo. We mundu right ombere wajiro rauga 2 months ago my uncle died juu yake na venye tuligundua hakuka ata 3 months. Yukugite ndikoragwo na signs. Ndiri na signs itakinyite 4 kana 3 haria mwisho-ini ni hinya muno umenye wina thina wa kidney. Na nikio njugire kindu gia bata ni wikara ugithimagwo indo iria cingituma ugie na thina wa higo. Kenya ni kuri madagitari mathinjaga macenjanagia higo. Hau ndiramenya. Asa thiko ici ni njui uhoro wa India. Thiko ici Kenyatta ngani ko ndiraiguite but very rare. Yes. Koguo ni tukwenda gufatara ta Kenya tukorwo hihi tukimenyerera muno ugeria ministry ya health ugenda kumera atia. Okay, ni ori ngenda kumera kindu kia mbere ni magerie kurora andu aria mena mathina ta mau. Tutari muthuri ucio ndonire hau akirira undu ucio no andurire muno na ngeigua kieha. Ngeimagine riu ni ndamuona ndimui mwana wake uri uramwirorera. Ukiona ithe thoguo akirira ni undu wa ruo na nduri no teithio ngimuhe
ni undu wari na kieha kiingi muno koguo Ngai angimahutia na amateithie ni maragerie kurora mwena ucio wa NHIF na health do kani yakiambiriirie gukiruta biciretwo sha sha mwathani Ngai mwathani adio tungiambia hana Ngai witu akiri umwe Ngai ari o gitini ni gukwagirira hagwe gwitwo chachechi chochuchi tuonire rukungu Ngai mwathani ona reke oi happy birthday Uhuru Muigai wa Kenyatta reke kwira tuonire rukungu baba tumiraga na kigokora Ngai oi mwathani ndona andu atatu kana na magithie na mbere na kwaraniria nawe makiugaga ndagitari ni thengiu ni undu wa gutwariria na ni njui wina noti ciaku hau ni uramenya kiria utigitie wa gacurira kuga kuma iguru turi mitambo-ini muno ndu gitwo Alice warugurura kiuga ni turathikiriria. Thank you doctor you Jonathan Mwangi gwiciria ni ucio kuritie kiuria ni njui ni egugwetha nigetha umuthondeke. Thank you. Mundu witwo Jane wa Githurai ni arauga tuko ndani sana na andu aingi muno marathie na mbere na guthikiriria. Ndagitari thiini wa noti ciaku niki uraigua totigitie kwira andu? Okay, ni uraingira andu ni magerie kwimenyerera, magerie kwiyenda tondu njugaga utangienda ndingikwenda. Koguo kindu kia mbere ni kwiyenda tondu na Biblia ni twirite ni wega wiyende na wi value na wirore tondu utangirora gutire mundu uga gukorora na Ngai endaga wiyendete na ateithagia witeithitie. Koguo ndugaikare hau wina thina weterere gikuo gigukore na ni undu ngiraumirire uke uthondekwo na kwagirire winyititie muthiori. Koguo ri umira uka uthondekwo na wimenyerere na maundu maria mangituma unyitwo ni murimu wothe to higo peke yake tondu mirimu ni mingi iranyita andu thiku ici ugakoraga taru okorwo ni murimu tocio ndauga wa prostate muthuri ndari na thayu mathugumo ni mambiri kwiruta hari ari ndaraheka gitio ona ni aretigira guthi hari andu tondu riria athie hau ringi ni aigua guthi bata munini ugakora kuria kioro ageriri guforce gutirauma kindu no riria arikia kuikia moko riu makambia kunyururuka agicoka gukinya haria mutumia ari ugakoraga mutumia nginya ni aramuruma uri thugumira ati ata mwana ringi ti kwenda riu koguo mathina ni maingi makoragwo makinyita andu na ningiuga ni wega tukageragia kurora na kuigua guthikiriria aria mangikorwo na mathina maria maramagia thiini wa mwiri tondu ni maundu mamaheaga nginya trauma gutuma nginya mundu ucio etigire akanyitwo ni thina wa depression akanyitwo ni high blood pressure na ndarari ni tondu environment iria iri muthungukiirie ti thaka ona hanini. Maundu maria kando na guthima andu higo ni mirimu iriku ingi ndagitari uthondekaga? Okay, kuria gwitu ni thondekaga mirimu ya infertility niyo ya kwaga ciana kuri athuri na atumia ni thondekaga mirimu ya infection cia kugwatania na UTI na ino igwitwo PID kwaza iyo igomeire atumia ingi muno igatuma mage ciana na ni thondekaga mirimu ya joint ya marungo guturwo ni marungo arthritis uhoro wigie nda H pylori bacteria uhoro wa gasi mirimu ino ya high blood pressure nayo ni turoraga na high blood sugar kana diabetes na mirimu ingi mingi tukoragwo tukirora ona athuri aria macoketie macembe thito ni ndimarutagira macembe mau thito tondu no homa icio the tondu kiu nikio gikeno gia gikihiko riria muthuri agucokia macembe thito mucio ucio ndukona thayo ni ugukora kwina runyararano ruingi muno na ugakoragwo nake ndarake na gugituka-inuke gwake mucii riu koguo matikaigue mena thina ni tondu ndi haha ni undu wa maundu ta mau ngumacokia biu niguo ni njui ni wendete mwana wa kahi muno na ugaga matigetigire guka matigetigire na uke wiyarie na wiiturure tondu ndauga kindu kia mbere ni kwiyenda wiyende we mwenyewe na kwiyenda ni kwiiturura tondu ona andu aringi mararwara depression ikora mundu ni eyuragire ni eikirie nyumba-ini kana ku makuaga ni tondu wa kwaga kwiyaria wiiturure nigetha umenyeke thina waku uthondekwo no umenye njugaga uhoria wera ndagitari ni confidential niwe nake na ndugetigire ona wakora ndagitari uriku gwakwa tondu turi ingi na ndingihota kumuthondeka inyuothe
na ta riu thaa ici ndirathi kundu kuingi muno riu koguo ndingihota kumathondeka othe ni marabatara moka wakora ndagitari othe ni ega na ni akenitani ndukuma hau wi muhonu utari muthondeke yes na nimendaga rimwe kumenya urathie ku nigetha magokaga na mundu uria wa hihi wagi gukora agakena ni kurikiria turarikiria ndagitari hi no uturirikanie ukoragwo kuri nari na futu he namba cia thimu na kiugo kia mwisho kuria ngoragwo o muthenya ni haha OTC guku mucii wa Nairobi haria Mathai supermarket ku iguru ngorofa ya keri woka ku kuma rucini rwa thaa 1 nginya hwaini thaa 11:30 ni ugutukora na kuria kungi tukoragwo o muthenya ni kuria Thika town ni nyumba itagwo Mangu ku tuhinguraga o muthenya na kuria Mombasa haria Moi Avenue pembe za Ndovu kau nakuo tuhinguraga o muthenya na aikari a Malindi ona no tumaceragira muthenya wa Friday na aikari a Naikuru tukamacerera muthenya wa Friday aikari a Kirugoya tukamacerera muthenya wa Thursday na Embu tukamacerera muthenya wa Wednesday na Nyeri o muthenya wa Wednesday na tugacerera aikari a Naivasha muthenya wa rucio na ana Nyuki o muthenya wa rucio na kuria Murang'a bado no tuceraga ku muthenya wa Aramithi na tugacerera aikari a Naroko na tugacerera kundu kungi kuingi nginya Nyahururu ni tuthiaga na kuria kungi utanaigwa ndagweta kwanyu no uhurire thimu namba yakwa ni 07 05 550 561 07 05 550 561 ndauga kindu kia mbere ni wiyende nigetha utuike wa kwagira na Ngai wa muoyo amurathime na mutigaikare mucii na mirimu ukai nigetha tumurore wonderful thank you ndakena muno ndagitari ni undu wa guka na ni kenaga ni uri utwaragiria na umenyo muingi may the Lord bless you na waria wahutia magakihona nigetha makagoca Ngai amen thank you have a good time you too thank you tugacokia ngatho ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ kinyagia kiumia giukite gukwendithĩria wega wa Ngai na otoria ndagitari auga na Biblia yugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo kaba gwethaga umenyo na waigua handu ndagitari araria thikagiriria tu please wahota kwihonokia uhonokie ndu cio mukuhaniriirie nacio wendete waigua kaundu thiuthimwo na twiragwo rita riri nirio kwina ugwati muingi uraigua mundu ararwarire mieri iri arakua mundu ararwarire thikũ 3 arakua ni wega tugathii guthimwo na nigetha tukamenyeka nigetha tukagiragiriria tondu kaba kugiririria gukira kuhonia thank you God bless you ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ kinyagia sande tuonane thini wa rurenda rwakwa rwa Facebook Wangishi wa Kariuki adios amigos na nitumwendete na twende Jesu makiria bye bye Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ.
hii no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tafara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara it's all about communication kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga maũndũ maya no igũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa ũrĩ nakĩo good we wĩbange Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra acirika aingĩ makĩria Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Karibuni. Hii ndio bezi ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think it's a bit unfair. Na kujua vizuri sana. Na jua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. Kuma kĩrĩnyaga kĩrĩ Biroiro kĩa Njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa ũrerorera Kameme TV.
Amukira ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri hwaine wa umuthi mahinda mangi mega maria turacamania nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenya ni mariku matinda makihanika itulitiganite cia bururi muthenya uria munini wa president Muhagũre Rigathi wa Gachagua akorirwo akiyumiria king'ang'a-ini ria mbere kanitho-ini umwe kaunti-ini ya Kiambu kurumirira kuhagũrwo gwake ni bunge ya Senate na cira uria uragithie na mbere gikiuria muingi wa gitaro giki witikire guthingata thayo watinda atia reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme matura-ini.